Rĩrĩ o ndagĩka twaria nake niĩ bishop rĩ anjĩrire angĩgakua niĩ nĩ ngathi kũmũthika. Yes, no ngĩthiĩ ũthike mũndũ wakua wĩ kĩmwana kĩnini mũno ũtatũtigĩire watũtigĩra kĩ tũgagwĩta mũtigairĩ kana mumuoneire. So kĩrĩa tũrahoya, even nĩ mũrwaru, tũrenda ahone, no nĩ tũrenda ahone na njĩra ya ũma. Nĩ tũrenda tũcangithie mbeca ici na njĩra ya ũma. Nĩ tũrenda tũnyitane ũguo twanyitana twĩ media, acangĩrwo na ahone na njĩra ya kĩ. Gũtirĩ mũndũ ũragiria ahone na gũtirĩ mũndũ mũthũire, no nĩ atĩrĩrĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya o toguo ũrakĩmuona haha. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnyita ũgeni na tũcoke tũkorwo tũkĩaragia nake nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyana makĩria. Ũhoro waku? Ndĩ mwega, ndĩ thayũ. Ngwenda wĩre mwĩroreri marĩtwa maku. Niĩ njĩtagwo Bishop Kĩama, no rĩtwa rĩakwa rĩothe rĩrĩa ndaheirwo nĩ baba na mami rĩrĩa ndaciarirwo njĩtagwo Naftali Itegi Gacanja, no rĩtwa rĩa ũtungata njĩtagwo Bishop Kĩama. Bishop Kĩama, twakũmenyire makĩria hĩndĩ ĩno wakorirwo ũgĩ trend hĩndĩ ya gwatuĩkaga kuna siri ndani ya nduma. Ũhoro ũcio waumire ha? Nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũkiuga atĩ kuna siri ndani ya nduma? Rĩu rĩ, ũhoro wa kuna siri ndani ya nduma rĩ, waumire kũrĩ akũrinũ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya siasa, na siasa nona tuokire tukirokota tukirikia siasa na no twathire uria gwathire ma kuri mbeca ciaheanirwo na mbeca ciaheirwo akũrinũ, no nona ithuĩ tũtikĩrĩ akũrinũ amwe. Akũrinũ nĩ marĩ mĩthingi yao, kũrĩ akũrinũ a tene, kũrĩ akũrinũ a kĩrĩu, kũrĩ akũrinũ digital. Ũguo rĩ, ndeto icio ciaumĩte hau na nĩ twaciaririe ũrĩa kwarĩ tondũ nĩ maheirwo mbia nginyagia ũmũthĩ ũyũ tũtoĩ ũrĩa mekire nacio na matarĩ matwĩra ũrĩa mekire nacio, but tũgĩkĩra Ngai no wega, no ithuĩ no tũkĩrũgamĩte. Niĩ ndakĩeherire mũthingi-inĩ wao ngĩrũgamia na mũthingi wakwa. Kuga kwĩrũgamia na mũthingi waku rĩ, nĩ ta kuga atĩa? Nĩ ta kuga nĩ kuga nĩ kwĩrũgamia na mũthingi wakwa rĩ, kũrĩ andũ mohaga kĩremba nĩ tondũ wa lazima. Baba itũ akorwo aciarĩtwo na kĩremba, akĩndĩra na gakobia, ngĩneneha niĩ na niĩ ngĩkorwo nĩ ndagimara, ngĩkorwo niĩ baba itũ ndareretwo na gakobia. Baba itũ nĩ wa full gospel, ũguo na gwitũ niĩ no niĩ mũkũrinũ, no nĩ ndaingĩrĩire kanitha-inĩ wa ndini ya gĩkũrinũ nĩ tondũ wa thĩna ndarĩ naguo. Ndathiĩ kũrĩ anabii makĩnjĩra ndagakuha kĩremba nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũkua. Ũguo rĩ, Ngai agĩkiuga ngĩohe kĩremba nĩgetha ndigagĩke atĩa, na no wega gũkĩoha kĩremba ĩ nĩgetha ũkĩhonokie muoyo waku, no okorwo nĩkĩo ngĩtũraga nĩ tondũ wa kũrinũ. No niĩ ndikĩrĩ mũkũrinũ, ndĩ mũkũrinũ mũndũ. Mũkũrinũ mũndũ ekuga atĩa? Ndĩ mũkũrinũ mũndũ nĩ atĩ ndirĩ kariti-inĩ ya kũrinũ, nĩ ndehereire. Ũguo niĩ ndungataga Ngai kivyangu na ũrĩa Ngai anjĩtire. Okay, mũndũ we mũnini rĩ, nĩ kũrerwo areragwo, no amenya mwĩto waku rĩ, ũkeherera wagimara ũgatuĩka mũndũ mũgima na ũgatua matua mogima. Ũguo rĩrĩa niĩ ndagimarie hĩndĩ ĩyo nderagwo nĩ ngũthira tondũ ndĩna kĩremba gĩkĩ almost kĩndũ mĩaka 23 gũthiĩ na igũrũ. Na rĩrĩa ndamenyire mwĩto wakwa rĩ, nĩ ndehereire ngĩmenya mwĩto wakwa no wa Mũisiraeli. Mũisiraeli nĩ ekĩragwo kĩremba mũtwe, no ti gĩkĩ tũrekĩra gũkũ Kenya, gĩkĩ kĩranyua bangi na njohi. No kĩrĩa niĩ ndekire, ndamenya mwĩto wakwa, ngĩra Ngai njehereria karti ya kũrinũ, ũndũgamie na mwĩto waku. Ũguo niĩ ndarũgamire na mwĩto wa Ngai. Yeah. Tũrĩ haha harĩ kaunti ya Kũrinũ rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩona akũrinũ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria magĩka maũndũ maingĩ ma hũra thoni. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Yes, acio mareka maũndũ ma ũrathoni rĩ, nĩ mwĩto wao na kĩremba kĩao kũringana na ũrĩa metĩtwo na mwĩto wa kĩ wa kĩremba kĩao. Ũguo rĩ, na nĩkĩo igũrũ ndauga atĩrĩrĩ, akũrinũ twĩ tofauti, na nĩkĩo igũrũ ndamera kuna siri ndani ya nduma. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndamera kuna siri ndani ya nduma rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mokĩte kumĩra nĩgetha Ngai atabautice mũkũrinũ wa ma na mũkũrinũ wa maheni. Ti akũrinũ othe ama, na hau ndiĩtigagĩra kũmera, ndĩmeraga ti akũrinũ othe ama, ithuothe twĩtĩtwo nĩ Ngai na ti iremba ciothe cia ma. No ta ũrĩa ũngĩkĩra mũbuto ũyũ ũthiĩ ũgũre iciri wĩ original, coke ũthiĩ handũ hangĩ ũgũre wĩ fake, wona wawĩkĩra ũtarũke. Ũguo nĩ kũrĩ iremba ciatarũkire tene cia kũrinũ, no kĩrĩa matũragia nĩ helmet ta ici cia nduthi. Hĩndĩ ĩno wakorwo ũkiuga atĩ kwĩna siri ndani ya nduma rĩ, nĩ wakorirwo ũgĩ trend mũno. Andũ aya nĩ magĩrĩire gũkũhũra mbara. Ĩ nĩ mageretie kũhũra mbara, ona mbara ya kũragwo magekĩra kanjũ ciũgari. Reke ngũteithie ngwĩre mũndũ ũmwe, mũndũ wa Ngai, thĩinĩ wa ũtungata ũyũ tũratungata rĩ, nĩ kũrĩ andũ magekanaga, na ndiũĩ kana ndagweta kũgekana nĩ ũkũmenya. Kũrĩ andũ akũrinũ aya ũrona mena iremba ici, nĩ kũrĩ akũrinũ marumaga gĩkarumĩka, no ti ũtungata wa Ngai, nĩ ũtungata wa ngoma. Wanyita? Ũguo ĩ nĩ kwagĩire mbara, mbara yarĩ nditũ mũno, mbara ĩgĩturendi na ĩgĩturendi mũno, no nĩ njokagĩria Ngai ngatho maikia gĩkuũ nĩ kĩamacokereire, nĩ aingĩ mũno makuĩte raundi ĩno na tũgathika. Tũkiuma hau rĩ, Bishop Kĩama rĩ, hena mwanake tũrakorirwo tũgĩbuata rũgano rwake egwĩtwo Muigai Junior, na ona tũgĩka interview atwĩrĩte mwarĩ nake. Muigai Junior mũkoretwo mũmenyanĩte kwa ihinda rĩigana atĩa? Okay, niĩ ndiendaga kwaria maheni, na niĩ ndĩ mũkũrinũ ũrĩa ũtaragia maheni, Na kũgĩkorwo ĩrĩa nĩ ngoma ndĩmĩtaga ngoma. Niĩ Muigai Junior mũthenya ũcio okire gwĩka interview nĩguo warĩ mũthenya wa mbere kũmuona na maitho makwa. Ũguo niĩ tũyaine social media. Na niĩ ndona mũndũ social media nĩ mũrwaru rĩ, niĩ hakwa ndũgamaga ithenya rĩrĩa ngwĩka atĩa ngũhota. Twarĩ nake nĩ angorire haha rũcinĩ. No nĩ nda kuma rĩrĩa arutirie kũina nĩ ngoretwo ngĩmuona ona rĩngĩ agĩkwo interview nĩ andũ metagwo ihĩ cia Wandahuhu ici irarua Dithemba. Haya akanjĩra nĩ ndĩrenda tuonane, niĩ tũtirĩ tuonana. No mũndũ angĩgũkora akura nĩ mũrwaru kana akũhũrĩre thimũ akwĩre ndĩ mũrwaru, niĩ nĩ ngoragwo TikTok mũno. Na akĩnjĩra ĩ ndĩ mũrwaru, ndĩna cancer stage 1, okay. Akĩhũrĩra thimũ akĩnyandĩkĩra message akĩnjĩra niĩ ndĩrenda kwĩyũraga, nĩ nginyĩte mũico. Ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndarĩ interview haha bypass ya nyamũ ĩno ĩtagwo Comfort. Comfort yendagia mĩgũnda T1 TV. Ndahũrĩra thimũ twarĩ na nganda ĩtagwo Menja, ngĩmĩra ĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ Muigai anjĩra arenda kwĩyũra. O ndagĩka ĩyo tũtanarĩkia gwĩka ũguo rĩ, Cũkũra wa Nairobi akĩingĩra nyũmba ĩyo akĩnjĩra Cũkũra wa Nairobi na aingĩra kũndũ kũrĩkũ. Rĩu rĩ niĩ ndamatigire online na Cũkũra wa Nairobi. So kumania na hau nĩ ngoretwo buatĩte Muigai na mũrimũ wake, nĩ athiĩ thibitarĩ, ndarĩ na gĩa kũrĩa, nĩ tũkoretwo tũkĩmũbuata na my friend, my best friend wĩtagwo tũmwĩtaga Kahagi Jeremano, na tũkorwo tũkĩaria ũrĩa tũkũmũteithia. Ona Jeremano nĩ amũrĩhire thibitarĩ mũthenya wa mbere na agĩthiĩ thibitarĩ. Na niĩ Muigai wa ũrĩa Muigai Junior njuge ũguo niĩ ndĩmũĩ nginyagia hau. Nĩ mũrwaru, nĩ arauga nĩ arabatara ũteithio, na niĩ tondũ ndĩ mũndũ na no ndware rĩ, tũgakorwo tũkĩmũsupport na maũndũ marĩa arakĩenda. Ũguo ndũkoretwo ũmũmenyete Niĩ ndikoretwo ndĩmũĩ maũndũ mangĩ, ndĩ Muigai Junior, no nĩ ngoretwo ngĩbuata story yake ona hĩndĩ ĩno araugĩte nĩ mũrwaru, ona hĩndĩ ĩno Muigai wa Njoroge araugire we gũtirĩ mũndũ mwana wake mũrwaru. Nĩwanyita? So na hĩndĩ ĩyo ndathikĩria story ĩyo rĩ, nĩ ndendaga kũmenya story ĩyo, niĩ nĩ nyendaga kũmenya ũma nĩgetha rĩrĩ Muigai angĩkorwo gĩkĩ nĩ kĩmwana gĩake agĩtũra nĩ kĩmwana gĩake, no we araugire ũcio ti mwana wake, ti mwana wake, na mũndũ ũrĩa mũrwaru gwake nĩ mũtumia wake, we ndarĩ na mwana mũrwaru. Hau nĩho ndokire ngĩũria atĩrĩrĩ, ĩ Muigai Junior weita Muigai Junior na iga Muigai nĩ baba wanyu kũringana na he nganda ĩ harĩa bypass ya Rwaka ĩtagwo Mũniũ twarangagia nayo kamũra thoguo nĩ anjĩrire. No rĩu rĩ nĩ kũrĩ marĩtwa ũngĩĩta mũndũ wa Ngai na nĩ kũrĩ handũ ũngĩthiĩ gũikarĩra. Ta rĩu niĩ ndingĩĩta Pastor Ezekiel ũrĩa ũrarĩ kĩrĩa ũrĩa ũrarĩ gũkũ Kasarani, na njuge ũguo ndinauga ũguo nĩ tondũ wa ũru, no nĩ atĩrĩ kwĩ marĩtwa ũngĩĩta ũkorwo ũrarũa mbara thĩinĩ wa roho wa ũndũire, ũkorwo ũrarũa mbara ya mbara iria mũndũ ũyũ ekaga atĩa ageragĩra. Ũma nĩ atĩrĩrĩ Muigai Junior nĩ tũmũĩ na nĩ tũmwendete, no nĩ atĩrĩrĩ ũma na hadharani na ũhoro rĩ twagĩrĩirwo tũtemanĩrio hadharani, twĩrwo atĩrĩ Muigai nĩ mũrwaru, tũnengerwo maratathi tũniona kuma ona twĩ nake haha anjĩria maratathi me ngari-inĩ, arũgamĩtie ngari harĩa, niĩ ndirĩ ndona maratathi na tũkoretwo tũkĩaria nake. No nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndimũĩ ũndũ ũngĩ, ndĩmũĩ nĩ mũrwaru, nĩ mũrata wakwa, nĩ anjethaga tũyaine kĩndũ gĩtagwo Facebook, gũtirĩ andũ tũngĩrĩ twanaikara thĩ tũkanyua cai nake, tiga ona cai tũtirĩ twanyua na maĩ nake tũikarĩte thĩ. No nĩ before okĩte kũrwara rĩ, nĩ ndarĩ na crusade harĩa wĩteithie, ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra Muigai ĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndekaga mũcango wa kũgũra itĩ cia kanitha, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakorirwo ngĩhingũra kanitha ũyũ tondũ Sunday tũkanina Sunday 10. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra Muigai ĩ, nĩ ndĩrenda rĩrĩ ũke ũnjangĩre itĩ 2 kana itĩ 3, na waremwo nĩ ũguo rĩ we wambe ũke twambe tũcire nawe, na ndĩraigua ngoro yakwa ĩkĩenda kwamba gũkũhoera. Muigai ndaigana gwĩka atĩa, ngĩingĩra media ĩmwe ya mũndũ mũrata wake wĩtagwo gavana, ndaingĩra media-inĩ ĩyo ngĩmũkora ngĩmũria Muigai ndagwĩta crusade rĩ, ũguo niĩ nĩ ũranyararire ndũnahota gwĩka atĩa, no igua hĩndĩ ĩyo ndakomete thibitarĩ na ndatangathĩte nĩ mũrwaru, kĩnjĩra ndingĩrokire nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtagwo Cũkũra wa Nairo. Reke twĩtage pretender tondũ ona Cũkũra ũcio wa Nairobi onakorwo me ndũgũ rĩ nĩ marĩ ũthũ, na ndikwaga kuga ũguo onakorwo nĩ mekũhũra matingĩhũra manine tondũ ona ngui nĩ ĩrĩaga nyama ĩgatigia ihĩndĩ. Nĩwanyita? So kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩ, let us talk, tũkorwo tũrĩ andũ talkative na tũkorwo tũkĩaria ma, tondũ niĩ Bishop Kiama nĩ ndĩrerire mũndũ wĩtagwo Jeremano ndikũgera situation ĩno, ndĩkoragwo ngĩanĩkwo kwa mathaa hinga, nĩ tũrahothithĩria Muigai mbia na tũtiũĩ mũrimũ wa Muigai. Niĩ ndingiuga nĩ ndĩũĩ, no we nĩ aratangatha nĩ mũrwa, gũtirĩ rĩthiti nyonete kana maratathi, no nĩ ndĩmuonaga thibitarĩ ena cindano. Wanyita? So kĩrĩa tũrabatara rĩ nĩ the true story, niĩ ndimũĩ makĩria ũguo. Na hihi ũkĩgeria gũkinyĩra rĩ, tondũ nĩ akoretwo agĩkũhe mathĩna mau make mothe na ũkageria nginya kũmũcangithĩria rĩ, ũkĩmũcangithĩria ndwageririe gũkinyĩra ũhoro ũcio makĩria rĩngĩ akuonie maratathi? Okay, nĩ ndĩramũririe mũthenya ũrĩa twarĩ nake haha rĩ, ona nĩ anjĩrire nĩ etwo nĩ kũrũria. Ngĩmwĩra before thiĩte gwĩkũrũria rĩ, he maũndũ tũrabatara tũ clarify, ũkorwo wĩna maratathi, ũkorwo wĩna mbica, ũkorwo wĩna maũndũ macio mangĩ mothe wĩnamo. Niĩ Mũigai akĩnjĩra maratathi me ngari. Niĩ ndaumire haha mũndũ wa Ngai ngĩmũtiga, niĩ ndamũtigĩra platform yake tondũ ahothithagia, na nikĩo nĩ ndamũrie niĩ ndikũingĩra nyamũ yakwa tondũ ndĩarĩ na mwaki, angorie ngĩhunjia. Ngĩmwĩra kĩrĩa ũgwĩka rĩ, ingĩra na nyamũ yaku. Ngĩtwo nĩ Ngũgĩ wa Karanja harĩa, tũgĩthiĩ tũgĩikara na Ngũgĩ wa Karanja harĩa. So nĩ tuokire tũkĩaria nake, akĩnjĩra ĩhĩ nĩ ahotherwo 5,000. No niĩ reke ngwĩre, niĩ harĩ kĩndũ itendaga thĩinĩ wa thĩ, kĩndũ gĩtagwo hinga, tondũ niĩ ndirĩ ũhinga. Anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ahotherwo 5,000 na tũkĩhoya na akiuma na agĩthiĩ. No ndanjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ athiĩ interview kwĩ mũndũ wĩtagwo Kũrũria. Niĩ ndacokire kuona ahũrĩra thimũ akĩnjĩra Kũrũria nĩ aragwetha. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩmwĩra niĩ anjĩta rĩ, kana oka rĩ, nĩ sawa sawa. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩ, niĩ ndanjĩrire, no anjĩrire niĩ nĩ ndaino, na ũhoro ũgĩthira tũgĩtiga thimũ yathira mwaki. No ĩkĩrĩa gĩtũragia andũ thĩna mũndũ wa Ngai, nginya thĩinĩ wa family na thĩinĩ wa kanitha, nĩ gũkorwo wĩ mũndũ frank na kwaria ma. Tũtigakorwo haha tũrambĩa tension ya maũndũ matiganĩte, na ndĩraria ũguo ta mũrata wake tondũ nĩ atuĩkire mũrata wakwa. Na ũrata rĩ, mũrata wa mũndũ ahana, mũrata wa mũndũ ahana iburi rĩrĩa kwĩna mbura. So niĩ ndirĩ ndĩrahota kũmenya the true story ũndũ ũrĩkũ. Cukuru wa Nairobi nĩwe ũngĩtwĩra. Haya, nĩ aramwĩrire mũrata wake nĩ kĩama Jeremanu na kĩama na gavana. Ũguo kũngĩkorwo haha hena hidden agenda rĩ, andũ arĩa mangĩũrio nĩ igana nĩ atatũ. Na niĩ no nyende kwamba kwĩyeheria ũndũ-inĩ ũyũ, itarĩ ndirĩ ndĩramenya ũma, tondũ ndirĩ ndĩrona marata. Okay, story icio cia nĩ araumagwo na mamu wao, icio niĩ nĩ ndonire media-inĩ akĩrumwo twarĩ live hĩndĩ ĩyo, icio nĩ ciama. No ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa mũndũ wĩtagwo Mũigai Junior rĩ, niĩ ndingĩhota gũtĩrĩtithia, tondũ niĩ ndanakorwo ho, mbica cia ngoro ikĩhũrwo, mbica ya ngoro eko ĩhũragwo na 10,000, yakĩria mũno 11,000. No nĩ atĩrĩ, haha nĩ hatuĩka nĩ harahũrwo CT scan, CT scan ĩno ĩrarĩa 60,000 kĩndũ. Na hĩndĩ ĩyo twahothithagia mbia rĩ, ndorete kamera ĩno ndĩmere rĩ, itegwĩtigĩra rĩ, marĩ kwa mũndũ wĩtagwo gavana. Na mbeca iria ciahothithirio rĩ, nĩ ciakinyire almost 51,000, 50,000 kĩndũ, iria itoĩ iria macokire magĩtũmĩrwo. No niĩ ndamũhũrĩra thimũ rũcinĩ rĩ, anjĩria Bishop Kĩama ti kwega. Nĩkĩ? Nĩ ndĩramicĩte kĩndũ gĩtagwo, nĩ ndĩramicĩte kĩndũ gĩtagwo kĩ? Ndĩramicĩte kĩndũ gĩtagwo kiriniki. Kiriniki nĩ iria cithiagwo nĩ atumia kana nĩ irĩkũ, andũ a Ngai? Nĩ iria mũthiaga mwĩna nda? Rĩu niĩ ndiũĩ kiriniki nĩ kĩ? Andũ a Ngai, nĩ ndĩramicĩte kiriniki. Ngĩkĩmũria atĩrĩ, tũtiganĩrĩire nĩ ũrathiĩ kũingĩra operation nĩgetha kanyamũ kau kaimbĩte rĩ, karutwo. Nĩkĩ gĩatũma ũnjire kwĩna ũndũ ũngĩ wagarũrũka? Ngĩanjia kũgĩa na tashwishi. Ndahũrire Jeremano thimũ. Ngĩra Jeremano niĩ ndikwenda kwanĩkwo, nĩ ndĩrarũire mbara nene mũno ya campaign ya Ruto na kĩ na kĩ, no ndikwenda kũrũa mbara ĩngĩ. Twĩre ma ũrĩa kũrathiĩ. Agĩtwĩra ĩhĩ ndĩramicĩte kiriniki. No arora mũndũ ũcio rĩ, akĩaria na thimũ rĩ, e thibita? E maĩ mo? Moko. Wanyita? Ngakamũria atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda gũka, tũke kana ũkwenda atĩa? Reke nyambe nyume thibitarĩ njũke kĩ? Njũke mũciĩ. Mũthenya ũcio nĩgetha tũthiĩ tũmũhothithĩrie rĩ, nĩ anjĩrĩte rũcinĩ rũu atĩrĩrĩ, e thibitarĩ nĩ arenda gũthiĩ gũikaraga kwa Jeremano. So hwainĩ niĩ ndonire inanda na andũ inanda maharĩria kũrĩa kwa gavana, na ngita ikĩanjia kũhũ ndikaikarĩte niĩ ndĩ nyũmba rĩ, ngĩona nĩwe ũrahothithie. Nĩ twakĩhothithirie kĩrĩa kĩonekanire, tondũ ona kũrĩ andũ akwa magĩũkire hau, arata aitũ a mũrĩmo, na kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩ kigugumizi, kana tuge nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩũria harĩ ithuĩ, what is going on? Jeremano akĩmwĩra tũkũbangĩre event tũke tũkũhothithĩrie angĩkorwo ũndũ biũ biũ nĩ wa ma. Na niĩ nĩ ngwenda kwĩra Mũigai, Mũigai ndakende, niĩ ndĩ bishofu, we nĩ mũini, niĩ ona niĩ ndĩ mũini, ndakende gũtũgereria tension ya kwenda gũtũhũrithia mbara ithuĩ tũtaramenya nĩ yake. No anyita, angĩkorwo nĩ aramenya ena mbara ithe nĩ cia ndĩra kana nĩ cia mĩhĩrĩga, kana ena mbara cia mbarĩ kana cia ngomi, oke atwĩre tũrĩ ahunjia nĩ tũĩ gũcieheria, kana atuĩrie kĩrĩra kũrĩ andũ. Mũigai nĩ mwana mũno kũrĩ niĩ, niĩ ndĩ na mĩaka 40, Mũigai ngũcia nĩ ndĩrakinya mĩaka 27, but reke ngũre ũndũ ũmwe, niĩ ndĩ bishofu na mũtĩĩku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Jeremano nĩ mũndũ mũtĩĩku, no nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo haha hena hidden agenda rĩ, mbeca ciatũmwo thimũ-inĩ yake, tũtimenyaga nũ ũramũboro. Atũrehere mũndũ ũrĩa, na ti na ũru tondũ nĩ wega kwaria ma, atũrehere mũndũ ũrĩa ũmũtwaraga thibitarĩ, nĩ ambe aigie mamu wao kando. No anyita, ambe aigie mamu wao ka, na ndeto ici ciaingĩrĩra tondũ wa rĩrĩ, tũrarĩ nake handũ harĩkũ? Haya, na nĩ arahũrire thimũ aranjĩra kũrũria nĩ aroka, ũguo ndireka ũndũ wa thiri, na nĩoĩ niĩ ndiaragia maheni. Kũrũ mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wĩ mũrwaru tũtirarega, ona ni ndanarwara, ndanakona H pylori, ndanatũmĩra kiti cigeka atĩa, tũkore ũtũnengere mũndũ ũmwe ũramenya nĩ egũkũboro ndeto iria ci ciama, no tũtige kũingĩrĩra ndeto iria citarĩ cio, kana twarie ndeto iria itarĩ cio. Gũtirĩ mũndũ wĩ defendaga na kĩndũ gĩtagwo mũrimũ, mũndũ wa Ngai. Niĩ ndingĩ defend na mũrimũ. Na nĩ tondũ Muigai rĩ, nĩ tuonaga ena maĩ moko nĩguo ũrĩa ũmũtwaraga thibitarĩ nĩ ũyũ. Nĩguo rita rĩa mbere nĩ twamenyire ũrĩa gũthiĩ thibitarĩ. Na nĩ araugire niĩ nĩ niĩ mũrata wake na Jeremano. Mũrata wa mũndũ ndahithaga mũndũ ũndũ. Nĩ oke atwĩre atĩrĩ, niĩ ndĩ Muigai rĩ, ndĩ nona nona. Na nĩ ndĩreta nĩ ndĩraugire nĩ ngwetha Jeremano. Ona twarĩkia kĩrĩa gĩkĩ no ngwetha Jeremano. Nĩgetha atwĩre atĩrĩ, kĩrĩa kĩramũgia nĩkĩo kĩ? Tondũ ithuĩ twĩ nduma-inĩ, bado tuko kwa siri. Hani ho tuga kuna siri ndani ya ndu Ndani ya tuko nduma. kwa siri tũrare nake haha niĩ atũmaga message na let me tell you ngwĩre ũndũ ũmwe na ndigũkũhitha. Niĩ ona ndarumwo ndiaririe ũru no nĩ ndetanire ciugo iria ndetanire tondũ nĩ njũĩ ũma wakwa na niĩ ndingĩkua. Muigai wa mũndũ wĩtagwo Muigai ndarĩ na maguta. No ũririkane ũndũ ũyũ, Muigai twaingĩra thĩinĩ wa kĩndũ kĩmwe na nĩ ngwenda kũmũkanĩria media-inĩ ĩno. Nĩma ena thĩna kũringana na agĩtwĩra thĩna ũrĩa enaguo nĩ atige kwarĩria andũ shit na atige kwarĩria andũ ũrimũ. Onake nĩ mũciare. Niĩ kĩndũ itangĩ support nĩ mũciari wake kũrumwo. Nĩwanyita? Kĩndũ itangĩ support nĩ kwarĩria andũ ũru ũguo maragĩria. Ona nĩ kwĩ hĩndĩ anjĩrire ndĩrabatara gũthiĩ gwĩka deliverance, ndiũĩ nĩ atĩa ndamwĩrĩte. No nĩ tũmwendete tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga mũndũ e mũrwa. No angĩkorwo kwĩna ũndũ wĩ thiri-inĩ rĩ, na kwĩna ũndũ arona ũragĩrĩra ũtarĩ wa kawaida rĩ, atuite tukiwa wachungaji, waimbaji wenzake, wale wanampenda wako diaspora, wako pari fulani, nĩgetha atige kuona atĩrĩrĩ, o ndagĩka twarie nake. Niĩ bishop rĩ, anjĩrire angĩgakua, niĩ nĩ ngathiĩ kũmũthika. Yes, no ngĩthiĩ ũthike mũndũ. Wakua wĩ kĩmwana kĩnini mũno ũtatũtigĩire, watũtigĩra kĩ, tũgagwĩta mũtigairĩ kana mumuoneire. So kĩrĩa tũrahoya, even nĩ mũrwaru, tũrenda ahone. No nĩ tũrenda ahone na njĩra ya ũma. Nĩ tũrenda tũcangithie mbeca ici na njĩra ya ũma. Nĩ tũrenda tũnyitane ũguo twanyitana twĩ media, acangĩrwo na ahone na njĩra yake. Gũtirĩ mũndũ ũragiria ahone na gũtirĩ mũndũ mũthũire. No nĩ atĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩ nduma-inĩ rĩ, tũtihithũrĩrio tũmenye nĩ kĩ. Kuna siri ndani ya nduma. Tukiuma hau rĩ, Muigai akoretwo akiuga atĩ mũndũ wake wa hakuhĩ mũno nĩ mami wao. Wanakorwo na kanya rĩngĩ ga kwaria na mami wao. Niĩ tũtirĩ, niĩ reke ndĩmwĩre. Ndũĩ niĩ nĩ nyendaga kwaria ma, na ndaugire media ĩno tondũ nĩ ndĩrona ndũrĩka cikĩambwo, na nĩkĩo nderia mathaa hinga niĩ nĩ ndĩmũkaribicĩte oke anyambe ũrĩa ekwenda. Wa mbere, mũrata wa hakuhĩ nĩ mamu wao. Wanyita? Niĩ mamu wao ndimũĩ, ndirĩ ndamuona. No nĩ kũrĩ hĩndĩ aingĩrĩte life, mamu wanga nĩ ngurubu athiaga. Kĩhĩhĩ, ũkogeithie bishop witũ etagwo Bishop Kĩama, niĩ ndirĩ ndamuona. Wa mbere niĩ tondũ ndĩ Mũrang'a ĩno, Muigai anjĩraga aikaraga Mũrang'a. Mũrang'a ndĩrĩ haha, ndamwĩra nĩ ngũthiĩ gwaku, ndĩ gĩcagi. Rĩu nĩ ndĩrenda gũthiĩ kwa Muigai, athikĩrĩrie nyamũ ĩno, ndĩrenda gũthiĩ gwake, ndĩrenda kũmenya ũma, ndĩrenda kũmiti mamu wao. Wa kerĩ, niĩ tũtirĩ twamiti na bamĩrĩ yao. Njũĩ Muigai thimũ-inĩ, ndĩramuoneire haha kanitha-inĩ. Na nĩ wega tondũ Ngai nĩ mũira. Niĩ njũĩ Muigai e haha kanitha-inĩ, na nĩ iyo agĩũka nyamũ ĩyo ndonire. Tondũ nĩ wega kwaragia ma, nĩgetha niĩ ndigatuĩke atĩrĩrĩ, tũrahothithia mbeca ici na nĩkĩo ndamwehereire. Niĩ ndamerire, ĩmũteithie nĩ mũrwaru, ĩmũteithiei. Nĩ mwanake mũnini mũno, mwanake ũngĩteithia bũrũri witũ wa Kenya, ena nyĩmbo thĩinĩ wake. Kĩrĩa tũrabatara thĩinĩ wake nĩ ahone na tũmenye ũma na twĩrwo ũma. No ũhoro wa gũtwarwo ũguo rĩ, hatutaki. Marĩ moke na gavana. Ahũrire thimũ ũtukũ akĩnjĩra tũroka na gavana. Gavana ndarĩ akinya nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Apart from kĩrĩa rĩ, apart from kũmwĩra atĩ nĩ ũkwenda credibility na rĩngĩ ũkorwo ũkĩmuona rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ ũngĩenda kũmwĩra tũkĩrĩkĩrĩria? Niĩ kiugo kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra, niĩ ndĩ ta ndungata ya Ngai na niĩ ndĩ ta Bishop Kĩama. Nĩ ndĩmwendete na nĩ nyendete nyĩmbo ciake, na isitoshe ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai. Kĩrĩa gĩatũmire nyende Muigai Junior mũno, niĩ angĩkorwo kwĩ mũndũ the best thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na nyĩmbo iria ainaga nĩ Muigai wa Njoroge. Rĩrĩa harĩa ndaiguire, gĩkĩ nĩ kĩmwana gĩake nĩ kĩraina nyĩmbo ici, bash, niĩ ngĩmwenda makĩ. Niĩ no ngĩthiĩ nginya thimũ-inĩ yakwa, no ngĩthiĩ nyũmba gwakwa, ona USB ĩrĩa ndĩnayo, nyĩmbo iria nyendete nĩ cia Muigai wa Njoroge. Ũcio nĩwe nyendete mũno na ngoro yake, na nĩkĩo gĩatũmire ndĩmwe. Kiugo kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra, wa mbere, na nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, Bishop Kĩama ndatũragio nĩ kwĩyambararia, ndũraga nĩ kwĩnyihia. Tondũ korwo mũndũ wa Ngai nĩ media ndĩrenda gwetha njake kanitha wĩihũre haha, no njĩke atĩa? No kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, Luka 18, Luka kĩ? Luka 18 verse 1, kĩrĩa kĩrathimaga mũndũ, wĩnyihie, wathĩke na wĩnyihĩrie arĩa me mbere yake, me mbere yaku. Ũguo kĩrĩa ndĩrenda kwamba kwĩra Muigai nĩ enyihie. Ũndũ ũngĩ naguo wa kerĩ, na nĩ haha, na towe ngwarĩrie haha, mũndũ wa Ngai nĩ wagũra gakari, nĩ wagũra nguo njerũ, nĩ wagũra kĩratũ kĩerũ, ndũrenda gũtũhe thayũ nĩ ũrĩa ũrathiĩ kũinĩra harĩa mbere ya ngari yaku na nguo njerũ ya arĩa matarĩ. No to ũrĩa Rigathĩ arathire kũrĩa mbembe atanukage ũguo, nĩ ithuĩ tũrarĩa hũtu. Kwanja niĩ ndehingĩte gũkũ thikũ mũgwanja, na nĩo tũrahoera atanukage mbembe ũguo nĩ ũrĩa mena mbia. So kĩrĩa ngwenda kwĩra andũ aya, wagũra ngari, wagũra thuti, nĩ yaku nawe. Nĩwanyita? Either nĩ mũrarũĩra mũtumia, mũrarũĩra mũtumia nĩ kwenda gwaku. Tondũ nĩ kũrĩ tũ story tũingĩ twacũkũraga Nairobi na anake aya mũgimare mũgĩe handabu, mũingĩrĩte media-inĩ mũtarĩ na handabu, na ndikũmwĩtigĩra kũmwĩra ũguo, tondũ ona mũndũ ta ũcio mwĩtagwo cũkũra wa Nairobi kaigua ĩ Mũigai nĩ ahũrĩrwo thimũ ĩ media-inĩ ĩyo ndarĩ niĩ, ndarĩ live-inĩ ĩyo, atĩ cũkũra wa Nairobi akĩrwo nĩ atũmĩte kairĩtu anga geta ndiũĩ getagwo atĩa, gethe njaga ya Mũigai ya Mũigai. Na it is very shame tũkĩaria ndeto ici mbere ya kamera ta ĩno, tondũ andũ aya nĩ meyũĩ mĩtugo ĩno mareka rĩ, Ngai ndega kũmahũra kĩboko, Ngai ndaga kũmoraga. So kĩrĩa gĩkaga, Ngai nĩ ahũraga mũndũ rũthanju agĩkorwo nĩ akwendete. Mũigai ambe emenye kana nĩ maũndũ ma ũndũire wa kwao, kana nĩ maũndũ ma ũngai, kana nĩ maũndũ ma kĩheo gĩkĩ aheirwo, kana nĩ waganu, tondũ niĩ ndingĩmatetera ha waganu. Tukiuma hau he Mũigai na cũkũra ya Nairobi rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia aini, maũndũ ma aini a gospel magakorwo makĩanĩkwo. What's your take? Rĩu rĩ, ndeto ici rĩ, nĩcio ndamwĩrire atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, rĩu andũ meciririe Bishop Kĩama nĩ kũgũrũka, no niĩ ndokire ngĩmwĩra Ruto nĩ akahota, no ndamwĩrire Ruto nĩ akahota cira wa igoti-inĩ. Thikĩrĩria ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ wa Ngai, kĩndũ gĩtagwo kwagana rĩ, gwĩka atĩrĩ, kwanĩkwo rĩ, kwanĩkwo nĩ mekwanĩkwo na matianĩkĩtwo na matiaga kũrwara. Angĩkorwo we mwenyewe nĩ ũramenya wĩna mũkaguo rĩ, na nĩ ũmbandĩte kũndũ gwĩtagwo Keno rĩ, na mathahinga ta rĩu mathahinga gũkũ Keno, ngũiguĩte nĩ aroka Keno na nĩ arakũbuata rĩ, kĩrĩa kĩho mũndũ wa Ngai, aini a nyĩmbo, kwĩ mũini ũhetwo rwĩmbo cia gospel na ti mũhonoku, ndiũ kana nĩ ũguo? Aini nĩ maheagwo iheo makaina nyĩmbo, na kwĩ mũndũ ũraina nyĩmbo cia ndaci na nĩ mũhonoku. Twĩ hamwe? Njuge atĩrĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, aya maranĩkwo media-inĩ rĩ, niĩ ndingiuga matikanĩkwo. Ona niĩ ndakorwo ndĩ ngĩka ũru rĩ, nĩ nyanĩkwo na nyanĩkwo na njĩra ya ma. Kĩrĩa twekire, tuoire Jesu tũkĩmwĩkĩra mũhuko, tũgĩkĩra maũndũ maitũ ngoro-inĩ, twarathimwo nĩ Ngai rĩ, handũ ha kwambararia Ngai rĩ, twambararagia maũndũ marĩa me ngoro-inĩ cia kĩ. Wa mbere, aini aya, gũtirĩ mũini ũnyitagwo ũtarĩ na mũhiki. Thikĩrĩria wega, gũtirĩ mũini ũnyitagwo ũtarĩ na scandal. Ona ĩno latest ĩno rĩ, mũranĩkwo mũkaina na nyĩmbo icio ti citũ, icio ti cia Ngai. Nyĩmbo icio mũrauma nacio rĩ, let me address this day, Bishop. Nyĩmbo ici mũrauma nacio atĩ nĩ cia kuga anga mũndũ ũrĩa anga wĩkaga anga atĩa rĩ, we ũgĩka ũguo rĩ, ndwamenyaga wĩna Ngai, ndwamenyaga wĩna Ngai. Let us be honest, twarie ma, Ngai atũririkane. Kaba niĩ ndĩrathomera kanitha ta ũyũ wa mabati, kanitha ũtarĩ thitima, ndĩrahũra ndarama gũkĩra ngĩre maũndũ manene, no mĩtugo ĩrĩa ndĩreka rĩ, kengũre mũndũ wa Ngai, ũkaigua mũini ng'ania ombĩtwo nĩ ng'ania, mũini ng'ania ekĩte ona mũini ng'ania areka gayism, lesbianism cihũrĩte kuu, na ndiagaga kũgweta ũguo tondũ ndanagweta. No nĩ atĩrĩrĩ, wathi kanitha-inĩ rĩ, tondũ pastor arenda kũhũnia nda yake na thi na ngari nene na thuti rĩ, ndangĩkwĩra tiga mehia. Erire ndĩ gwa Kĩgoco FM, ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũgũkĩra twĩna Karura, ngĩmera mweri wa ikũmi wa 11 December mũkwanĩkwo mũrĩre maithori, na nĩmo maya. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ũkũnjĩrĩte hau gabere tũkĩambĩrĩria gũkoragwo na akũrinũ mĩthemba. Ĩni. Na kwĩna Ta rĩu niĩ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe. Niĩ wega wakwa ngoragwo kĩũria ndĩkĩnyitĩte na kĩngĩ. Niĩ wa mbere, niĩ ũngĩtuĩria ũkũrinũ wakwa ti ũkũrinũ wa andũ aya nguo wa andũ aya a iremba cia white, ona kabati nĩ moĩ niĩ njĩkĩraga iremba cia marangi mo, tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩũĩ na Ngai. Na ũndũ ũyũ ndĩraria, ndiraria na Ngai wa kũrinũ, ndĩraria kũringana na Ngai wakwa ũrĩa andungata. Ũguo rĩ, niĩ nĩ ndethambirie akũrinũ, mũndũ wa Ngai. Ona gũkũ gũtithomaga akũrinũ. Nĩkĩ? Tondũ mũkũrinũ ona no arũgama wega, nĩ wekĩra karatũ ta gaka, nĩ athire gwĩkĩra kanjũ ciũgari akũhoere ũru, nĩ ona no agĩa na media ta ĩno kana no agĩa platform. Na ngũrie ũndũ ũmwe, kuma hĩndĩ ĩyo ciothe Bishop Kĩama aturendaga rĩ, nĩ akũrinũ igana manjĩtire na mena platform tiga Karango wa Mũraya? Hatirĩ ũngĩ. Gũtirĩ ũngĩ wanjĩtire tiga Mr Wonderful, na manjĩtire Mr Wonderful we mwenyewe he harĩa arũgamire, no nĩ kũrĩ arĩa twendaga kũdife Kũdefend. Na twamadefend rĩ, harĩa makinyĩte rĩ, YouTube ĩyo nĩ ĩrĩte nĩguo. No niĩ gũtirĩ kĩndũ mekire atĩa manengerire, no mendaga kwĩdefend, no mbeca ciauma rĩ, ci mĩhuko yake, na ndikũmetigĩra kũmera ona thaa ici. Mbara ndĩthirĩte, bado tutafika, tũtirũgĩte mwaka. Kwĩna ndũmĩrĩri tũrarekereria na nĩ makamaka mũno, tondũ ona thaa ici rĩ, no maretha ũrĩa mangĩtũnina, ũrĩa mangĩnina makanitha, ũrĩa mangĩnina ngumo ĩrĩa ĩthiĩte ya Ngai, nĩgetha matũcokie kĩ thĩ, na no marakĩanĩkwo. No maranĩkwo. Na no maranĩkwo, na ndĩraiguire makiuga mathahinga no mũkũrinũ mwenzao ĩti akĩmanĩke biũ. Nĩmanĩke biũ. Ĩni ndamanĩke biũ. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, tondũ rĩngĩ acirika aku nĩ megũkuona rĩ, ta mere ka message karĩa ũngĩenda kũmera. Niĩ message ĩrĩa ndĩrenda kũmera thaa ici, mũthĩ nĩ tarĩki cikara tarĩki 2 December, kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũtuĩka mũthingu no nginya ũheane na ũtuĩke mũta ndungata ĩmwe yerirwo nĩ Ngai, endia indo ciaku ũnũmĩrĩre. Twĩ December, kĩrĩa ũkũbatara gwĩka, thiĩ wone mũciari waku, mũcirika wakwa, ũthiĩ. Ũthiĩ ũmũtwarĩre gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. After that, kanitha-inĩ ici nĩ tũkoragwo na atumia akũrũ, rehe mũtu ũmwe kana ĩrĩ, tũhe atumia acio makarĩa thigũ. Wa kerĩ, njoke ndĩmere ũndũ ũyũ, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ nginya maratwĩrorera mũrĩmo. Ũtungata wa Ngai ndũthiraga. Ona acirika, niĩ ndĩ acirika aingĩ mũno nginya me mũrĩmo, ndĩmere ũtungata wa Ngai ndwĩkaga atĩa. No nake ũrĩa ũratega mũndũ, tondũ kũrĩ andũ maratega mũndũ, na makĩria mũhĩrĩga ũyũ wa Sara, no ti aya, mũhĩrĩga ũyũ wa Sara, nĩ wakora mũndũ akũhũrĩire thimũ na video call, akwĩra, "Bishop, nĩ ngwendete." Ti aingĩ, nĩ aingĩ manauga ũguo, "Ĩ Bishop, ndĩrenda." Ũkona nĩ aruta nguo ciothe, we warenga thimũ ũgakora nĩ ahũra kĩrĩa nĩ ĩtagwo kĩ, ĩtagwo ndũ, screen kĩ, screen shot. Screenshot. Ũgakora ĩkĩrĩtwo ĩ tũrarĩ na Bishop Kĩama handũ ndĩramũrutĩire nguo, nĩ gũcokia ndĩrekaga atĩa? Ndĩracokia. Ndĩracokagia. Kĩi ndĩmwĩre, andũ aya nĩ matũteithĩtie mũno, nĩ marũgamĩte na ũtungata ũyũ, na cirika aya ndĩmere bado tunahitaji support. Nduona thitima ĩ haha na tũtirĩ tũragũithia nĩkĩ. Niĩ ndirĩaga mbeca cia kanitha, na niĩ ndirendaga kĩndũ kĩnene atĩ nĩgetha ngatuĩka ndaingĩra harĩa ndekire atĩa. Ndirenda gũtuĩka celeb, ndĩrenda gũtuĩka ndungata, nĩgetha Ngai nake andungate nginya ngarĩkia rũgendo harĩa njĩkĩte atĩa. Ũguo mũcirika ũkũnyona December ĩno, tũrabatara support cianyu nyingĩ mũno, no niĩ ndirĩ mũrwaru. Tafadhali, kĩrĩa tũrabatara nĩ support ya kĩrĩa Ngai egũkũhe, o ũguo tu. Thengio mũno mwĩroreri, tũkoranagĩria na Bishop Kiama aka Kuna Siri ndani ya Duma, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku. Nĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ. Until the next time, bye bye, peace.